Kanju ya makanitha kaunti-ini ya Nyandarua iri muhari-ini wa mbere kuyukia mbeu njithi mwena ucio hari kumateithiriria kurungirirĩa mitugo undu umwe na kumonithia bata wa muturire ni undu wa ruciu rwega. Tuna appreciate kasi eto ni tuteithĩtie muno turi andu ethi. Thirikari uguo yatuheire wira uyu ni ukoretwo gituteithia ni tondu andu aingi ta anake uguo ni morire njohi-ini no tha ici ni tuhotete kunyitirira na wira uyu. Kuringana na muthikabu Josam Kariuki, umwe wa memba a kanju ino, ni ugite mbeu njithi aria matari mawira ni meingiranagia na ciiko cia waganu, amwe magicungiriria kwiruta muoyo undu uria monete ni wega kumahe mathomo na motaro ma muturire. O muthenya wa Jumatatu na muthenya wa Jumaa ni tuthiaga kuria mari rucini matanathi kwambiriria wira, tukagia no nduhoro wa kwaria nao, tukamahunjiria, tukamatara na tukamonia uria magigukorwo magiikara thiini wa muturire. Miario ya Kariuki ni nyititwo mbaru ni Njugu na Kihara, akiuga mbeu njithi ni atongoria a ruciu na uguo hari bata wa kumayukia na kumateithiriria hari gukuria taranda ciao. Tukenete na tucoketie ngatho gwi thirikari na tukamoria mathie na mbere kuhe wana youth wira uyu nigetha mathie na mbere gututungatira. Ni tucokete tugateithika na ahunjia itwara mokaga gutuhunjiria ni magarurite miturire ya mbeu njithi, magamateithia na njira nene, makagarurira aria mari na mithiire miuru ikagaruruka. Tabarira ya kazi mtaani igukorwo ari uguni munene kuri Makiria ma mbeu njithi 3,000 kaunti-ini iyo, kuria mekumateithiriria kuhukia uhuthiri wa ndawa cia kurebia, undu umwe na kuonithio bata wa muturire na kwaga kuhuthirwo ni ateti gututhura ngui bururi-ini.